Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 andũ 1,077 nĩo mathimitwo mũrimũ wa COVID-19 na gatagatĩ ka namba ĩno andũ 45 nĩo monekanĩte na mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtumũra guoya gatagatĩ ka mũingĩ kumana na ũrĩa mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere gwĩthecerera gũkũ bũrũri-inĩ. Cumulative figure of those who have tested positive to the COVID-19 stands at 535 people. Sisi bado tuko hatarini. Ni lazima tujikinge kwa sababu hii ugonjwa jameni imeanza kuzorota. Mũingĩ wa Eastleigh ũgĩthiĩ na mbere gũtumanĩrwo na makiria kuona gatagatĩ ka andũ aya 45, 29 nĩ kuma kaunti-inĩ ya Nairobi Northern ya mwena wa Eastleigh, kaunti ya Mombasa ĩkĩandĩkithia andũ 11, nayo kaunti ya Wajir ĩkĩandĩkithia andũ 5 arĩa kũrerĩkana nĩ marathiĩte bũrũri-inĩ wa Somalia ica ikuhĩ. In the area of Kawangware, in the area of Eastleigh, in the area of Wahota on Mombasa, that we need to take action in those particular areas. And we are in the process today of consultation with the respective authorities in those counties so that we can determine what action we are going to take. Ugwati ũrĩa ũrĩho nĩ gwethana na arĩa othe mahutanĩtie na andũ aya na mũno makiria kũmwegwa kũrĩa ũgwati wa mũrimũ ũyũ ũkirĩte. Kũringana na Mutahi, maũndũ matikwagĩrĩra ica ikuhĩ kuona namba ya arwaru nĩ gũthiĩ na mbere kwambatĩra na njĩra nene. The figures that we are hearing today are a clear demonstration that things are not getting better. Ihinda-inĩ rĩu Kagwe nĩ ũrĩtie matereba marori ma thabarĩ ndaya gũthimagwo matanambĩrĩria thabarĩ ciao nĩguo kũrigĩrĩria mũhatĩkano mĩhaka-inĩ ĩtiganĩte. Serikali ya Uganda, serikali ya Rwanda na serikali ya Kenya zimesikizana. Ukiwa unaenda Uganda, unachukua mizigo kutoka Mombasa, basi ni lazima upimwe kutoka Mombasa ndio uweze kwenda mara moja mpaka Uganda. Ukienda bila kupimwa, ukifika pale katika border, utakaa hapo mpaka upimwe upande wa Uganda. Gũkinyĩria rĩu andũ 182 nĩo mahonete mũrimũ ũyũ, gũkũ namba ya arĩa makuĩte ĩkĩrũgamĩra 24.